Mũrĩega inyuothe? Ngwenda mũiyũrie kũndũ mwarũma. Nĩ Kenya Diverse Culture mwena wa YouTube, tugaga nĩ channel ĩrĩa ĩrũng'aga na ĩkenjera kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ, na to ũgĩkũyũ peke yake, twenjagĩra nginya ndũrĩrĩ ici ingĩ, tũkamenya kĩrĩa metĩkĩtie na mĩkĩre yao ya maũndũ. Na kwoguo ũmũthĩ ngwenda twenjere kĩrĩra kĩgiĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, nĩ amu Gĩkũyũ nĩ augire wa mbũri ũtiorotaga ũtarĩ mwatie, na koguo niĩ ndĩkĩrĩ ũ tiga twatanie kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũgĩkũyũ. So mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrung'e igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ marũngo ma mũndũ wa nja wa ũgĩkũyũ, namo makoragwo magayanĩtio ta ũũ: Irũngo rĩa mbere rĩa mũtumia mũgĩkũyũ nĩ kang'ei. Kang'ei nĩ mũtumia mũhiku na ena twana tũnini, na nowe wĩtagwo mũhiki wa rwara rũmwe kana wa baĩ. Nake mũthuri wake etagwo karabaĩ kana kamatimũ. Ngwĩciria nĩ twanyita. Rĩu nĩrĩo irũngo rĩa mbere rĩa mũtumia mũgĩkũyũ. Irũngo rĩa kerĩ etagwo karegeire. Karegeire nake nĩ mũtumia akinya irũngo rĩrĩ, nĩ mũtumia ũruithĩtie irigithathi rĩake, nake mũthuri wake agetwo kĩambi kana ũgotho. Rĩu nĩrĩo irũngo rĩa kerĩ. Irũngo rĩa gatatũ nĩ nyakinyua nini. Ũyũ nĩ mũtumia ũruithĩtie ciana ciake ciothe nginya kĩhinga nda, na akinya irũngo rĩrĩ, nĩ ahingũragĩrwo gũkunda njohi, mũthuri wake nake etagwo mũthuri wa horio. Irũngo rĩa kana etagwo nyakinyua ngũrũ. Nyakinyua ngũrũ nake nĩwe wĩtagwo mũtumia wa makanga. Mũtumia ũtuĩte maciara meaning nĩ mũtumia ũtangĩciara rĩngĩ, no nĩ akĩrĩ na mayũ na mĩtũkĩ ya mĩkĩre ya maũndũ. Ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku kũgaya njohi ya mũhĩrĩga o hamwe na indo cia mũhĩrĩga. Mũthuri wake nake etagwo mũthuri wa mathathi. Ngwĩciria no tũranyitanĩra no tũthiĩte na mbere andũ aitũ. Narĩo irũngo rĩa gatano na nĩrĩo rĩa mũico nĩ kĩheti, kana angĩkorwo umĩte Kĩrĩnyaga nĩ kĩbeti. Aya, ũyũ nĩ mũtumia ũhetete maũndũ ma mũciĩ wake na njĩra ya ũgĩ. Kũheta I think nĩ gũcokanĩrĩria maũndũ ma mũciĩ wake na njĩra ya ũgĩ. Nĩ arĩ na indo nyingĩ, rĩtwa rĩake rĩiyũirwo nĩ ngoga kana ngumo njega. Nake mũtumia ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku ndundu-inĩ ya athuri na no atongorie ndundu cia atumia. Nake mũthuri wake etagwo Matura nguru. So ngwĩhoka nĩ twanyitanĩra ithuothe andũ aitũ na nĩ mwanyita marũngo ma mũndũ wa nja. Feel free comment after video ĩno, no ũ like na no ũ share ketha ĩkinyĩre andũ ũrĩa kwahotekeka. Tũthiĩ ona mbere na gũ support kĩrĩra gitũ, tũthiĩ ona mbere na gũ support YouTube channel ĩno, na nĩgetha twa post mũgakoragwo mũkĩmenya kĩrĩa twa post na gĩgakinya andũ othe, ona niĩ tiguo njũĩ amu kĩmenyi ũmwe ndatũire, nĩ kũgayana kĩrĩra, tũgatuĩka ma kũũhĩgania, tũthiĩ ona mbere na gwatania kĩrĩra gitũ. So nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonane, bye bye.